Faruthi TV, wega umagana muciĩ. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire, nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Rodotiro ebogai nĩ macokio mũrĩa waneka mwathi nĩ ũndũ witũ, wĩra mũthiru wa mũtharaba gatuĩka ciarĩro rĩrĩa ndariĩ. Thakame ya mũrũ wegĩkĩra mũicokegirĩko itũ Ngai, rĩu tumabone wega waku tũgatherũkama eme muoyo. Nĩngũgũtĩa ngũthathaiye ngũtũgĩrie mwathi ndĩna ngatho, wendo waku mũkũrũkũgĩra. Tha ciaku Mwathani nĩ cia tene. Mũmũri waro vigororia rodithokanĩtie na ithe witũ, thunacia mũtamaiyũ wa gĩthaka gĩciarithanio na iria cia mũgũnda. Rĩu nohotegwo gwĩta baba yumwe wagai ciĩranĩro getĩka mwanoro ũguo tu ndienie gatho mamũrũguo. Nĩngũgũtĩa ngũthathaiye ngũtũgĩrie mwathi ndĩna ngatho, wendo waku mũkũrũkũgĩra. Tha ciaku Mwathani nĩ cia tene.
Ndetagwo mwehia riu ndi muthigu haria hari giku gatura muoyo Ondweta gitonga thiine waku Irathimo ciothe nie ngegwatira Murugo mucamo tagathira Mugaruri waro yomi wito Riu tuinaga rwimbo ruri cama Mugabo wa iromo citonewe Nigutia guthathaiye Gutugeria mwathi ndina gatho Wendo waku moko rokogera Tha ciaku Mwathani nĩ cia tene Nĩngũgũtĩĩa ngũthathaiye Gũtũgeria Mwathi ndĩna gatho Wendo waku moko rokogera Tha ciaku Mwathani nĩ cia tene Mwathani ni wega ni tondu wa tha ciaku mwaka uyu mweru ni tondu wa utugi waku na tha ciaku Mwathani ugioka ukiheria ruthingo ruria rwarugamite gatagati gaitu na witu Jehova no gitweheria kuria twari mithabibu ya githaka ugitutua muthabibu wa mugunda undu ucio ni twagutia na twagucokeria ngatho kwi mwaka mweru gaturume ka uthingu na nikio twagomana kigongona-ini giki giaku githeru Jehova nigetha ngoro ciaku ihumukirwo ni mihomo yaku Mwathani nayo Mwathani mugate wa muoyo uingire thiini wao nacio nda ciao cia kiroho cihurio ni wega waku mutura muoyo nigetha mehererie ng'aragu iria ya ndoire Jehova iria ingiko ikaria miturire na maundu mao thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani ni twacokereria kigongona giki watuheire kiria tutunganaga nigetha tugayane mugate wa muoyo na ni twerekereria na kuriwe na ni twakiamura nayo studio no ihorwo ni mihomo yaku Jehova ihorwo ni wega waku Jehova gaturume ka uthingu na kio kigongona giaku giture githamakite haha Jehova na nigetha ngoro cia andu aingi Mwathani ikohorwo igacenjio ikahonio ikagarurwo na igekirwo kirigiriro na makiria macio mothe igakorwo na mwihoko wa gugathamaka nawe ririo kaguuranirio gaturume ka uthingu ni twathengerera mbere yaku tukeneana mwiroreri witu Jehova na nigetha Ngai tugithi kugayana kiugo kia muoyo umuihurie na utugi waku na umuihurie na wega waku o kuria kwothe ari Jehova kwi mwaka uyu mwaka wa 2025 gaturume ka uthingu na ithuĩ na barothi ni tweneana kuri we Jehova ni twehothana kuri we nigetha Ngai ututue mituriro nigetha tukinyeria andu aku o uria wendete we o ta uria mugambo waku utarie gaturume ka uthingu na ni twaneana producer the Mwathani Jehova ona ari othe me wabici ino muthinjiri uri thana kuri we tugigucokeria ngatho ni tondu wa gucokereria muthenya wa umuthi na nigetha ukorwo hamwe na ithuĩ gaturume ka uthingu na kio kigongona giaku Jehova kia uthingu githambie guthamaka kuma umuthi Jehova na ni tuĩ ni ugutwarana hamwe na ithuĩ mwaka uyu wa 2025 na guo wega waku ukinyanire hamwe na ithuĩ na 25 tondu iminaga double grace my Father ni twaria gukorwo na grace yaku maita meri Jehova o ta uria kiugo giaku kiaritie gaturume ka uthingu ni wega wamukire ugoci utio no ugoco na riu Jehova ni twakunyita ugeni nigetha ucerere andu ayaku Mwathani na nigetha mahe mithingi iria kumakua mwaka uyu ni tondu kiambiriria kia undu Jehova Mwathani kibata muno tondu nikio kiritamainaga kirikiriro na Mwathani ni tweneana na kuri we itabarire no Jehova ya Wednesday ya muthenya wa mbere ni twakwira ni thengio wigocini na witeithie na ni wega-ini waku Ngai na wa murugo Jesu Kristo na wa roho mutheru wa Ngai nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Wow, thank you so much. Mureri wa Fanothi wa Thayo TV haria hothe uratwirorera wi Kenya na itoka cia Kenya kana nja wa bururi all the way kuma kuria Middle East oginya kuria diaspora
na andu aria makoragwo thiini wa icigerera-ini riu acio maria thiini wa thi no tumetage kando ithiro githii kule Santorini Greece na Madagascar ko tugeithagia andu icigerera mari mekiria andu aria me kuria migingo nginya megicigerera ugo ndo acio othe mecigerera-ini tukimageithia muno nao na tumakaribisha thiini wa thabari ya muthenya wa umuthi amen ari tariki 8 Januari 2025 tariki 8 muri no wambia kuigwa we wathira wagitia thiko 20 atondu moiga Januari ni ikaraga ari ambia gutengera watia thiko 22 uthire. Yes, karibu sana. Asante. Happy New Year. Happy New Year. Yes. Happy New Year. Turi okwo tugitungatira Kristo atugagicokeria Ngai ngatho. Uyu ni mweri wa mahoya. Riu ni mweri andu makwenia na mbere ya Ngai kwihinga na gwetha Ngai nigetha mahe direction ya mwaka wa 2025. Na ni twakirogirie mwaka wega na njokerie ari othe mokire aturikorwo na gathina kega ka unyihu wa ite. Nderoragira ndonire. Nderoragira. Ngai ni atutumanire na njira nene muno. Na ugagiona Ngai ni tatuhete gitengera ni handu kire goka yuri kana we Jerusalem we wika kumbe ona oko matiroka no matoi na ni matoiguaga no ndo cio tugagicokeria Ngai ngatho nigo tuhe mwaka wa kirathimo na wa 2025 uri yuga thiini wa Bible thiini wa the yake 25 yugaga grace upon grace otugi iguru ri otugi uri onge kugo ndathikiririe nginya mwaka wa nyuwe na grace nyingi ndaiguire ndaiguire grace ya gwato muno ukirathira mwaka uyu tukirathira mwaka uyu tondu ni wega hende moga kiro kauga atiriri ndenda kumenya namba 25 eminaga atia namba 24 eminaga atia no rika twari ha mweri wa 11 2023 ngimera mwaka wa 2024 gukona mathina maingi no tutiakimenya mako ingi hoguo makiingihite no riu mwaka uyu ni mwaka wa kindu gito 25 minaga ona ngingugo yugaga grace upon grace na ni kindu gitagwo double grace na ni handu ngiya gutwarana na andu no tugi thina wo tugi ni uri githimi kiingi muno utugi ni ucukaga barothi na njira yothe no wone andu angi makita wa nyambura no riu tondu ni ihinda ria grace ri kurabatara thathaure wa nyambura tigare tondu anga kwirora oguo ri ukuga anga Ngai arenda guikario riu utugi ni wendaga mundu ethethaurire muno utugi ni oguo nginya nduri wacogothwo ni muthuri wene na we mutumia wa kanitha hane mbere no ni tondu ni ihinda ria utugi urona nginya mbura thoka agakwira no ria winithagia nie maundathimaga ona njuguragia Ngai kabangi ahete we andu a gukira thimbo ria inyumba riu hindi utugi hindi wacuka ni wega ukorwo na balance diet tondu maundu mothe no moke uge ni by grace no moke na ria iguire kwi muthenya loka andu anja mugwanja makinyitirira mundu mulume omwe mamwira tulenda witanagio nawe riu ukauga no grace ai riu kwanja ni double riu ni double grace riu ona ndionia kuria gwaturacwo ni kuroka double double grace no ajita riu maundu no moke oguo hindi ya grace andu ni mendaga kwikirira mihaka muno tondu ngia kwikirira mihaka ni ukuga ni grace mwaka uyu ni wega kwirora muno tondu ngia kurora uge ni double grace yuka na njira yothe ni tondu wonaga bataraitha ungimitiriria mbembe-ini ndikuragia mbembe peke yake ria ni ukiraga uri wona mucege uthathugite nginya ukora ni mwega gukira matharu na uthathukaga wega gukira matharu riu ndio grace irathamaka maundu maya mangi moka mari mega gukira uria waneciri kuria wanacituraga kuhikania riu ni hindi nginya athurie ni maguka gukwira niguo kuona thimu utari wa mukira ukerwo Ngai amukire ugoci ategwa na ugikire haha itu kiuma rucini ndoiga ngwaririe mwaka uyu mwa last year ndakira muno ndake ndiarie kiundu kiu kinyume ekenjerie tu undu uyu uthire ona mundu utari wa face ona utari mwaka uyu nginya kwaria ni ukwenda wimenyerere muno nginya kuria wanawekerea mihaka tondu ni ndirarora mihaka muno ngingirana na andu tondu ni mwaka wa utugi riu ni uri koraga ni uraria nginya ugakeria mihaka
na riu ne utugi okaga nginya ni hokohota gu correct nginya mushirika hau ukamwira mwana wa ithe witu na mbere ndungirari no tugi cio wa kumwira nguo ne ikarite uru riu ni ukumwira thondeka nguo iyo na blouse ya kundikarite wega na ke riu wona hau akorika njikarite atie tondu kwina utugi nginya wa kwagana okay no hanyita utugi watu ogucuka baruthi ucukaga njira yothe kundindikaga wikire mihaka kuna fatara self control when the grace operates kana hindi utugi wa Ngai wacuka niho koraga nginya mehia ni matwika fashion haya I'm very sorry mutumia ni athamire bedroom niki ndukamake ni no nguteithie na Ngai atigwa rio Ngai haleluya bwana asiwe sana riu utugi ucuka utugi mwaka uyu utugi uranindika wikire mihaka muno tondu no ugwe magerio-ini ukiuga no utugi no urimwo ni kuhoya ukauga no utugi no wike maundu maingi no igwe nginya maundu mangi utari weciria kana mundu utari wa gucogotha thiini wa muturire waku na ni uko experience or wathi a certain office ukona ta ndosho makui akaiyo mkola how are you Isaac nikudana commit you look good no efaruthi wa thai geithia that contact from there tondu kwina grace mukambi kwandikania message no ria hagire ni ndeiguire kwina kawepo waigua kawepo kaigirerwo handu riu mwaka one ndo ni mwega na ni mwaka wa grace upon the grace but ni kurabatara mihaka tondu waga mihaka ni ugwikora ni wa mess up na muturire kwina grace nginya kugia twana riu tha ici ni wimenyerereti uria uga ati wokore jahasi na hau uguthi kwa jahasi grace iho everywhere mau kamoeta taria kanau na riu umenye ni grace ira operate ka bona pokea sifa sana parudi akagwira tu mothe tondu muthenya witu wa mbere grace haria yambia kuruta wira no wagirire kwiigira mihaka muno ndakwira ungihanda waru taru kure kwa nyina muhandaga marigo na kira mugaitiriria thumu ukiria kiria gikoraga haria gitina-ini ri gikoro ki more glorious gukira the seed itself niki gitumaga tondu thumu uyu nitugo grace riu grace ino yarekererio ndikiragirwo mihaka ni mwene wikiraga mihaka akauga ndirenda ria kana ndirenda mumera kuguo mwaka wa utugi wa cukari ni mwene we mwenyewe tondu Ngai arekereria muitu wa thumu ndaitaga thumu akiwiraga umerie mbembe utige ria ciothe ikoraga hamwe ifataraga mwene mugunda acoke ho auge ni ndiendaga ria na ndiendaga kena athathauranie haleluya wendeire gikuyu gikinde athathauranie auge riu ngwendaga mumera ndikwendaga ria riu haha nginya atumia ene ona aria mekanitha tiguthiaga kwira mutungatiri na ni ndaigua wimbo haha muhunjia ni agukwira tondu kwina utugi ni agukwira kehutie njigwe kana ihiga kana ki na hau kuhutio ni tondu kwina utugi niguo wacukire thiini wa nigetha ndungata Ngai witagwo Finehasi okire utugi wacukire hindi ya Musa watu nginya mu Midian mu Israeli atukire na muhiki mbere ya Musa kigongona-ini ona ndamutwarire kunene amutwarire ona hau na Finehasi agiukira Irathimo akimathesha akimanyitithania iguru rekiaria riu ndikora batara mundu ukohota kweherania mwaka uyu wotugi ni tondu kuri andu magwete irathimo kana kuri andu magweta irathimo kana indo magweta igikeno na tigikeno tondu utugi ni wa ikoro kana ukomeria ria ukumeria mucege ukumeria thara ukumeria mbeu yo yenyewe so ni kurabatarania muno mundu kuhota kwikirira mihaka uria mwene mugunda athiaga akauga ona tauni ndekiria bataraitha ri ni ndiugite micege ikoranire riu hau na wakinyaga akauga atiri ni kwikirira mihaka hane ndaga ndukauga ati woi ndiraigua mimi nasikia taru obsession spirit ile kunyita andu mwaka uyu tondu riu uraigua atiriri you need ladies maraigua me closer to ndugu na ndugu maraigua me closer to ladies tondu kwena kautugi kau hau ni honge kwa nginya Pastor Ngaruiya uria utendaga ithe ruigwa ni merana na mundu ungi hello hi you look good riu kurandi dekani ndikirire mihaka nigetha gukona breakthrough na nigetha utugi wa Ngai urute wira ariguo uria wagiriire kuruta tondu tungiaga kwikirira mihaka urutaga wira uria utagiriire kuruta
thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ nĩguo wacukire nginya hĩndĩ ya Musa wacukire hĩndĩ ya Musa akĩrora Sipora ũguo akĩrora Sipora nĩ ũrandia mũtwe akĩhiũkĩra Mũmidiani rĩu rĩ ndĩenda gũkwĩra andũ a Ngai atĩrĩ na hunjia mwaka ũyũ memenyerere angĩkorwo mwaka mũhunjia na andũ na ini othe memenyerere nĩ mwaka ũyũ wa ũtugi na borithi Bwana apokee sifa sana. Naona ndio asiomeka authority. Mũhunjia, dereva, kwa jamaa matatu acogia ngari yo na wa Uber. Mwari wa ithe witũ rĩo kuĩtwo igwa atakinya na mũhunjia na mũini na mũborithi. Andũ asiomeka authority na andũ anduthi. Tondũ andũ anduthi magwĩciria no arafu rĩu nĩ tondũ nĩ mwaka wa ũtugi ngoro ciothe cietereire ũtugi wa Ngai. Koguo tondu cietereire mundu aririo kiugo gwake netirwo hana ng'ombe athiarwo Ngai you look good aigua aterwo matu-ini no kaga iguru akaigua ngoro ni aiganira so Bwana swe we koguo ne kuga andu ni magubatara megie na self control na mekire mihaka that's true nona mwaka uyu mwaka uyu angĩkorwo barothi nĩ ũrorio nĩ mũndũ reke ngũtue mũyuthi no nĩ ndakĩmenya ũkĩrĩ na jamii mwaka uyu angĩkorwo nĩ ũrorio nĩ mũndũ ũstick na mũndũ ũmwe tondũ andũ arĩa magũka ũrĩtigaga worio nĩ mũini hĩndĩ ĩngĩ nĩ pastor ũgũka kũrie koja nĩ andũ a media na andũ a media onye koja andũ a media kwera ona mwana no ona rĩu no wamenya no na andũ acio akĩrĩa andũ acio mena ka authority kanini mangĩaga kwĩkĩrĩra boundaries and limitations na nĩ wariganio nginya mwarimũ just okay thank you so much rĩu nĩ tũrabatara atĩrĩrĩ Ngai atũteithie tũtikahũthĩre grace ya Ngai oguo ũtũ Biblia yuga tũtigatake the grace of God for granted tondũ grace ya Ngai yakinya barothi angĩkorwo harĩ kĩgeranio kĩnene nĩ mwaka ũyũ tondũ kĩgeranio gĩkĩ nĩ kĩa irathimo ũrĩa ũngĩ mathĩna mwaka wa 2024 tondũ Herod waingĩrire mweri 27 mweri wa 3 na nĩguo hatred yaingĩrire bũrũri na to kuri asiasa nginya kanitha nginya arĩa maciaranĩirwo na to gũkũ nginya nja wa bũrũri nĩguo roho warekereirio na koguo rĩ andũ nĩ magereire maũndũ maritũ na maũndũ mena ruo maũndũ mena maithori maũndũ mena kĩeha andũ othe gũtirĩ mũndũ ũngĩenda mwaka ona barothi ũyũ ũrona haha ndangĩenda mwaka wa 2024 coke angĩenda ũcoke handi themba-inĩ nona ucoke thikũ cigana ona no ndangĩenda ũcoke na kũrĩa no rĩu rĩ mwaka ũyũ wa 2025 rĩ nĩ mwaka wa grace na koguo ũrandindĩka kĩndũ gĩtagwo limitation and boundaries waga limitation na waga boundaries thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ ũkauga Ngai nĩ akũmenete na ti gũkũmena nĩ arekereirie ũtugi no ũtugi ũhana atĩrĩ barothi nona harĩa haitũka ndara ũgĩikũrũka ngurumo-inĩ ĩyo rĩ haitĩke ndoro kana haure wakinya hau mũtumia akinya ayagwo lift nginya harĩa kĩanda kĩhĩ gĩakinya hau kĩheagwo lift nginya kĩanda mũthuri akinya ng'ombe yakinya hau ngui yakinya hau yothe heagwo lift nĩ mũtondo ũrĩkũ so mwaka ũyũ grace ya Ngai ĩrakua everything no menya hĩndĩ ĩyo rũĩ rwakua indo ciothe rĩ rũtikĩreha ciũra of course ũkarehe kĩ njũrũri rarika njũrũri wĩra wayo airĩtu nĩ methanaga na njũrũri tene mũno nĩ mahenagio hĩndĩ ĩyo itũ rĩu indo ici ciothe cioka ikuanĩte ũũ rĩ ũngĩaga limitation wahota kũnyitwo nĩ njũrũri ukiuga no favor waga njũrũri rĩ ũnyitwo nĩ nyamũ twetaga atĩa ici ciana cia ciũra cietagwo atĩa to kire ciũngũyũ icio tũnyamũ tũu koguo wahota kũnyitwo tũu ukiuga no kĩ no mũheana wa thamaki o hau nĩ ũkũnyita tũngĩ tũtarĩagwo tũhana gĩcicio tũigana ũũ o hĩndĩ ĩyo kwĩna madfish na nĩ kũrĩ tilapia all the same ocean na omena andũ marĩaga kwanja agagũkũrĩira kwĩra excuse me no ũkũnde rĩu kũrĩ andũ makũrĩo ta omena akĩmũragia Ngai ĩndiugaga wĩ mũhonoku ĩndiugaga wĩ mũini ĩndiugaga wĩ mũtangathi na nyakwanja mũtangathi aruta thauti ĩngĩ ũkaigua ahoreria ngoro tera warutaga mboro kĩrĩa Kĩgoco FM ndauga na tũkeinĩkĩrĩria tondũ nginya mami witũ atũmĩte mami witũ acerithagĩria no mĩiria rĩa gwitũ rĩa kuega hwaĩ-inĩ endaga ũtuge na tũkeinĩkĩrĩria na barothi wa aigua ũguo ndĩigua nĩithĩkĩrĩria mũthenya nĩ watuka so nĩ wega kũrora maũndũ macio mothe nĩgetha ũhote kũbacĩrĩra kĩndũ gĩtagwo grace ya Ngai tondũ grace ya Ngai barothi ndĩrĩ limitation na nĩkĩo tũgire mwaka ũyũ tũingĩra tondũ nĩ mwaka wa grace ya Ngai angĩkorwo he kĩrathimo wagĩrĩire kũrora mũno nĩ kĩrathimo kĩa grace tondũ grace nĩ kĩrathimo na kĩrathimo nĩkĩo grace no kĩrathimo gĩothe no gĩkũnine na kĩrathimo tugaga atĩa tarĩu ekengũria barothi
Muiritu wa 80 kugia ndari ni kirathimo. Niki mutumia wa uretereire mwana miaka 24 agie ohenda ni kirathimo. Haya kai mwana ore wa ngoma no ye wa Ngai. Okay. Jokeria fodo wa Ngai. Seasons. The seasons. Riu ndo anyita anja. The season ni etugithukanagia kindu gitagwo grace ya Ngai iguru ya mitorire ya andu. Tondu riu ri he kindu giguka mbere magno cio ti muthuri waku baruthi ni counterfeit brother. Na udirikana counterfeit brother ora no akohe higo ati watari brother ya ngoma ne brother ya ngoma yokaga hindi atari yo na ukona ni vyo imagine ko mametumite delivery nomya ngomekaga atiriri baruthi uri urona kwina original note ni kuri counterfeit note na kuguo ri ngoma ni atengeraga ukira Ngai tondu Ngai okaga ihinda riria rikite ati no ngoma atengeraga mbere ya Ngai nigetha onanie niwe wi no hoti kuguo ona brother uri uroka kana sister uri uroka ri no ke mutumwa wa ngoma no tondu ni ihinda ria grace okuga atiri God have remembered nake mutumwa wa ngoma arekagiriria thauti arekagiriria ciugo arehaga conviction nginya ukaigua surely na Ngai ni andu maneire no ugiuka kurealize thutha mutheri ni ta munabii uria mukuru hindi akoria munabii uria mwanake ri akinya kuri we munabii uria mukuru watumetwo ne Ngai ugire na ni moyo no mutume no arikia kwihia ri munabii no wamuruteire ndomereri. So hindi no mwaka uyu ni wega kwanja andu aria marenda thuri na andu aria marenda atumia ti andu othe kindu kiria kiroka na ihenya muthuri ugire ati haraka haina baraka mwenda pole ajikwai ukurugamira ni akwirwo thikaora na akwira baraka haraka haina baraka no ni udia uga atiriri hindi ya grace ya kinya ni wega kwikirira mihaka tondu kirathimo kia mbere ni kindu gitagwo grace na yo grace yukaga ni fuatagwo ni counterfeit irathimo nyingi muno counterfeit thini wa muturire baruthi mwaka uyu ti andu othe wagirire kindu ndiandikire andu muthenya wa ndauga atiriri na mwaka uyu ni wenda separation nyingi mwaka uyu ni wenda ndigithukanio nyingi ni wenda separation nyingi tondu many people aria manoka muturire waku ni ukurealize there were counterfeit blessings there were not real blessings na tondu matiari real blessings kiria mokire under the grace moka tondu ni wari no tugi wa bataraga tondu gutie kindu kingi wa bataraga ni utugi na koguo mwaka uyu ukibatara ri urabatara utugi wa Ngai na he kindu baruthi urehagirwo gikonine thiini wa muturira waku ni uguo he kirathimo urehagirwo gikonine so ni wega ukirora atiriri grace kirathimo kiria irarehe ri ni muthuri wa gukuraga no nge mundu urehagirwo na ngoma muhaririria ngore ithanwa na kibui na kahiu akakuruta rwa muthenya umwe ni kuri possession yo heagwo ngoma akimenyaga ino ni ya gukamunina ni ya gukamunuha ni ya gukamuraga nigetha muturire wake uthire na urigekanike na eto brother tuhana Daudi baruthi na Daudi ni kai innocent muno but he is cunning kangiona gwati gatie ndaguthi no gwati ucio gaikageria mundu ungi na niho ndienda kuri brother he kaundu ra post tena ndienda gucokera tuye mutundu wa postaga he brother ahuthagira mundu acoka gaikiri mundu ungi akimenya uria ndamuikeria nine destiny yo osukuma nguri ndio usukuma nguri ru muture baruthi ungirora thiini wa ibuku ria athamaki 2 Samuel chapter 6 from verse 11 to 15 ni hau ututhomera mihari iyo iri uturorere hau ni ukonyita kiugo kiu kia Ngai tatwambirie muhari no twambirie hau 2 Samuel for verse chapter 6 goda tutigathomea wothe tutimiete 2 Samuel chapter 6 kadora muhari uria tukwambia andu atwambi 11 ri tutikaruge muno aba ututhomera thiini wa muhari twambirio imwe tuthie tu tondona kinyitete kiothe that is 2 Samuel chapter 6 verse 1 2 Samuel chapter 6 from verse 1 Oreke Daudi agicokaniriria andu aria mari njamba a Isiraeli othe nao mari 30,000 Daudi ari hamwe na andu acio ake othe magithie moimite bara kou Juda makambate ithanduku ria Ngai marerute kuo ithanduku riria ritanitio na ritwa riake
naguo uguo nita kuuga ritwa ria Jehova mwene hinya wothe uria uikara gatagate ka makerubi maria mari iguru ria ithanduku riu nao makiigirira ithanduku ria Ngai ngari-ini njeru ya ng'ombe makireruta nyumba ya Abinadamu iria yari kirima-ini nao Uza na Ahio ario a Abinadabu nio matongoretie ngari o njeru iri na ithanduku riu ria Ngai iguru riayo nake Ahio niwe waritongoretie nake Daudi na nyumba ya yothe ya Isiraeli maruhagie na hinya wao wothe mari mbere ya Jehova makaina nyimbo na inanda cia kinubi na inanda cia mugeto na tuhembe na jingiri na thani iria ihurithanagio ikagamba hindi ya makinyire kihuhiro-ini kia ngano kia Nakoni ndegwa ikihingwo ndegwa ikihingwo Uza agitamburukia guoko akinyitirira ithanduku ria Ngai tondu ndegwa ni ciahingitwo namo marakara ma Jehova magiakanira Uza tondu wa giko kiu gia kwaga gitio ni undu ucio Ngai akimugutha akigwa agikuira hakuhi na ithanduku ria Ngai nake Daudi akirakara tondu mang'uri ma Jehova ni mokiriire Uza na nginya umuthi handu hau hetagwo Perezu Uza nake Daudi agitigira muno kana agitigira Jehova muthenya ucio akiuria tiriri ngahota atia kuinukia ithanduku riri ria Jehova nake ndetikirire gutwara ithanduku riu ria Jehova kuu atuire itura-ini nene ria Daudi handu hau guo aritwarire kwa Obedi-Edomu uria mugiti ithanduku riu ria Jehova rigiikara nyumba-ini ya Obedi-Edomu uria mugiti mieri 3 nake Jehova akimurathima hamwe na nyumba yake yothe Ngai akimurathima nake nyumba yake yothe Daudi niki akire ona gwati imagine Ngai arekererio tugi kwe bari ya Israeli no ithanduku ria mathani gukuo ria kuwetwo gukirekererio tugi tondu umenye Filisti mokiri maikora Dagoni gwete mokire igwete makiuria atiriri tungika atia andu Ngai tondu andu aya ari tutiramenya no uragwithia Dagoni itu makiukiria magitira Dagoni yao muthenya wa keri ikigwa ikiunekanga yothe arabu uria wokire gukwirira ithanduku ria mathani ri Ngai akimuna moko ni urona andu makiruta sacrifice ya mbea iyo niyo yari ritera mbere kuruta sacrifice ya mbea andu makiuga atiriri reke turute sacrifice ya dhahabu na ya mbea tunengere Ngai wa Isiraeli nigetha atige gutunina Biblia yuga atiriri Daudi tondu monire tugi no wacuka na ithanduku riagirire gukuo na kiande magika shortcut magikuithia na ng'ombe makuithia na ng'ombe ri ng'ombe kihingo Uza thi kunyitirira ithanduku ri Ngai akimugutha na akimura Daudi akimenya makuite ki gikuo akioya ithanduku ria mathani akiringiria kwa Obedi-Edomu Daudi oine gikuo arehera Obedi-Edomu ri thutha wa mieri 3 ri ng'ombe ni ciakite atia indo ciothe ni ciaciaranite irathimo cia Ngai within 3 months indo ciothe kwa Obedi-Edomu ni ciaciaranite hindi o tugi ni kuri andu monaga utugi na ona Daudi na kabratha kega muno no indi okona ithanduku ni rioraga kari neania kwa Obedi-Edomu riu nyone atiriri ngahe kanyamu karangia haha hena kang'ombe kena menyo na nikarahura mundu ndikanengere baruthi na ni ndera mundu atiri hindi o tugi wa Ngai giki ni kirathimo kingiahetukire ndungata ya Ngai na ino ni etagwo kirathimo gio tugi giatumire within 3 months indo ciothe ikorwo iciarikite kwa mundu witagwo Obedi-Edomu na ni ndenda kwira mundu wa Ngai atiriri mundu wa Ngai angiko he kindu ufataire kumenya mwaka uyu baruthi wa tugi kirathimo kia mbere ni kirathimo gio tugi no utugi ni uri mihaka tondu ngiaga kwikirira baruthi utugi nona mwaka uyu baruthi atigukurathira na andu matiwe we muhonoku biu na ni ukanjira muthenya umwe Pastor Ngaruiya tuma ndora atako manjira nyamu ndori ndiria Jesu athondekete no mwaka uyu utugi baruthi na ni ukunjira ni ahunjia igana makunyua na tiko marathira uru ni ukunjira ni andu igana makuhana ta mahinguka maitho mauge this is the right way and it is not the right way
Daudi mahinguka maitho grace ya Ngai yacuka maugire tũgũkua ithandũkũ rĩa maathani na ng'ombe na nĩ moire kuwa na ciande hĩndĩ ĩrĩa oragire Uza arĩ oire akĩkĩrĩkĩra kwa Obedi-Edomu no akĩrĩneana kwa Obedi-Edomu endaga rĩkorage u no eto brother twana ũguo barothi yani mũndũ ũyũ rĩ mũndũ kũnengeraga kĩndũ akĩmenya atĩrĩ nĩ kĩamũnogia na kũrĩ mũndũ hikaga kana hikanagia akĩmenya nĩ arĩkia marriage onyita wega brother ici brother karĩkeno na nĩwe ũraiguire ndauga kanitha gwitũ Sunday ĩrĩa ĩngĩ mwanake tiga kũrĩke no wacoka kanitha-inĩ ũkambi kuga atĩ you need mũirĩtu ũtarĩ na kana ũyũ ũngĩgarũrwo ũngĩta tũigana nĩguo ndamoririe nĩkĩo igua ndoria pastor Tony wa gwitũ kanitha mbere ya andũ na nĩ Sunday kanitha-inĩ ngĩmũri we rĩu kũngĩcenjania ũtuĩke mwarĩ wa ithe witũ rĩ tondũ ũrenda mũtumia wĩna kana ũtarĩ kana rĩ na makiria macokotho urenda muiritu utoi mehia niki na we nginya urete kuigirira ngoma kumbe iguru no riu ri ha twakinya ni tondu ni twakinya the level no riu ndera ndothe hikia ici ngomatha matikanjigwe na mege mahikia ici ngomatha no kwenda twana tutano ona awahikie na twendire mathi mugunda mari nyita raini twendi kuguo kuota ya mugunda ri ni magoro na 30 minutes thina ni mirire na mithomithirie no makura mathi marari ciana icio hatikaga muthamaki hatikaga MCA hatikaga muhunjia hatikaga mundu mwe Ngai agatwara bururi wa nanja na ndui ni aigana Ngai akuhaririirie kuguo kirathimo kia mbere barothi turabatara ni kirathimo gya utugi wa Ngai no kirathimo gya utugi wa Ngai ni kirabatara mihaka ni kirabatara kwikirira boundaries tondu gioka gikuite indo ciothe ni haha ukanjura ugakoraga mwanake urenda kuhika ni toyo waku ukamuria urenda kuhikia ni matamaka ndiatukanirwo niki tarora thimu mari tarainio tondu utugi woka ukana irathimo ciothe urabatara kindu gitagwo limitation na baruthi ndio kaga mihaka mundu aga mihaka hindi ya utugi akoraga ni amesapire tondu utugi ndukwiraga ni wehia utugi ndukwiraga ni wora tondu menya na wora uri no utugi ndika ni uguo wora uri no utugi kuwo wathi kuria wananga utugi niguo cokaga gucokerwo ni meciri maku ohana prodigal son prodigal son ayatirie igai riake na hinya nengera igai riakwa nengera kiria gigi yakwa nikio giki na ni ndiabatara anengerwo athi akiria ikeno biblia iga ni kwimenya emenyire akiria na ngurwe kuwo na githi kuria na ngurwe ndamenyire ni ku biblia iga he came back to his senses ni kuwo hane kindu mundu arenda kubatara mwaka uyu wotugi urabatara wikire mihaka kirathimo gyo tugi gyo kathaini waku haruthi ndunero atwika kiria ndona apokea sifa sana andu matuigwa njuge kaundu kau gwenda kuga nani kuri andu mwaka uyu wotugi wekati wacuka agutwika nitawe oko wa jahazi wa single mother nani ari single mother marenda kuhika bona sifa sana na ni arenda mwana uyu akorwo na ki na ithe nuru uri arathi kuri we ri aroka no tugi koja kiwa haleluya ni ndi muhonoku na Jesu ni mwathani na ndi igwa guthie na ndi marathie na ni njui ni ngona Jesu riri agacoka no ndarenda gutheria hahangi tondu utugi ni wa furu riu nake athi haria tondu kwina utugi ri ni atiga kabratha andu atwike muthuri ugakora mundu urari na twana twiri ni twoka tutatu agethera tutu tungeithe tondu niguo konge wina utugi riu ha ne ndakwira you need to have a limitation mwaka uyu niguo urenda kwikiria mwaka wa utugi thio apply loan ni bengi last year bengi ndiraneanaga loan thio wa urie tha ici they will give the loan no riu tondu makuhe loan ri ona ndramya tondu kwina utugi kuingira impulse buying grace yothe ni enda kindu gitagwo limitation na manjigwe hati ukerwo ni mutungatiri mwaka uyu ati mutungane kiria ati no tutungane na Ibasha tondu ndi munogu muno na nyoneka Monday I'm available every Monday can we meet in Ibasha go fly off no minya no wega ko kegitira ritwa mamwari wa ithe witu waingira eno kone matatu thio na Ibasha ni ukamira ukiuga hujia ni ngoma no mieru ndukahota kwiruta ho tondu kwina grace nanya ni grace ya gukuneka grace barothi ya kugutho you never understand yourself so ndugathake na ndoya marauga ni grace mbona apokea sifa sana no ni urabatara grace nigetha gukua mwaka uyu ni urabatara grace egwitikirie visa ni urabatara grace egwitikirie mawabici ma thirikari ni urabatara grace kuro aruta wira uhe ogwitikirika ukorwo na grace iyo tondu waga grace we gav we UAE we Germany we kuria Netherlands we kuria matura macio mange mothe waga grace ya Ngai ni kumeneka gabaruthi mwaka wa 2024 ndwari na grace na nikio ndingi ni maramenanire muno maranyarara muno marekira ni mihaka muno nginya hunjio wenyewe
tondu mwaka ucio ndurari na grace urari mwaka wa kuruithia wa kugimaria na kuruithia gutiuka oro raithi barothi kuo mwaka wa 2024 ni ngai ni kugimaria aragimaragia andu ni kuruithia araruithagia andu na mundu akiruithio it is not easy barothi, it is a process of pain, ni kuri ruo na ni kuri maithori na so nigetha tuingire mwaka uyu uri kwina grace nyingi turabatara no grace ya shukari ndikwiraga ndo ukinyia hau grace yethiaga thererete tondu ihana mai kuo kuranindika barothi wikire mihaka kwina grace nene ya kugia na favor kugia na no tugi ucio thiini wa muturire waku na kuo ikirathimo kia mbere mundu wa ngai urabatara ni grace ya ngai. Number 2 barothi ni kindu gitagwo favor. Favor na giko niki gwitikirika ni gwitikirika kuguo ni kando no tugi ni urabatara gwitikirika tondu barothi angiko he kindu he brother ogeretie gwethera gite nginya KUA mundu ucio kuma ithe agoka uguo agakinya nginya haha riu ndio ngo muramwendete last year riu thaici mutiramwenda kumuigua handu he kiuria roririo tora represent na mundu he kiuria roririo ni journalist wa South Africa ona ne atoreria aratoreria utajira atire barothi kuni kuduga favor waga favor gwitikirika tondu he kindu urabatara kirathimo kiria kingi ungithoma thiini wa ibuku ria kiambiriria ni twathomire nayo tutanahinga mwaka ora mundu etagwo Jakubu onaiya ugai wa ithe amuru wa nyina aiyo tonga wa amuru wa nyina athi kwa Labani ehoire ngai hindi athire gikoma ikigo Penueli erire ngai ndakuhoya ndathi kwi mama njitikirike na ungikanjokia na irathimo ni ngagucokeria ngatho akinya kwa mama we akigena kindu gitagwo favor ne ho David andu akore gwitu ikamba-ini mauga ati Jakubu ari kwa kwao tondu iya akamuti uguo ng'ondu ciothe igaciara cia marangi ai mambicana na Labani akauga ciothe ciara mwiri umwe ni ciaku aiga kamuti ikinywa mai ciothe igaciara na ici mundu uyu favor ya ngai ikikorwo nake na ngiko ikindu mundu wa ngai urabatara ni favor ya ngai na favor ya ngai yoka nayo ni ri mihaka barothi ndugakigea favor tukorage guku no ihuririe nathari turathi nginya guku barabara tukona na uyu hana barothi bana bokezi sana favor ya ngai yaingira kundu guothe ni wagirire kwikirira mihaka tondu ungiaga gwikirira favor ya ngai mihaka ni gakuingiria magerio-ini ni gakuingiria ruo-ini kuguo mwaka uyu kirathimo gia keri ni kirathimo gitagwo favor na mundu wa ngai angiko he kindu urabatara ni ngai akuhe favor mwaka uyu wa mbere akuhe tugi barothi na wikirira mihaka wa keri akuhe favor tondu waga favor mundu wa ngai ona wina grace kai brother Raila okahaja kara dauga ati haya nyothe mugekate no ndarife ena grace ni ariria ndothe ni moka no favor witikirika mbere ya andu ikarega na no ndera mundu wa ngai no ko no tugi no age favor ku na andu mati meciria uguo ati mundu ucio ni rumoga na mamwendete muno no wakinyire kumuikiria kura ri ndumenyaga andu uria mekaga ono ndumenyaga uria guthiaga na mbere thiini wa muturire wao undu wa gatatu barothi kirathimo gia gatatu ni kindu gitagwo flavor ni mucamo na kiria andu aingi matari ni mucamo taste barothi ungithie thaa ici ri nona thaa ici gikombe giki uthaka wakio ni Express Traso Center hatire ngorani ngena ikombe iria ingi kiri kiratuma mai kiri kia thiini kioneke githaka ndika ni wacotheria thiini tondu ukuonete nguoni ungione kiri kia thiini tiga uwi we urore kara tiga we nduwi rora kara ona Regina David agicothereria na ndangiona mena ni waithaka wacothereria na matingiona ungirora thaa ici ri ikarete uguo urona tari turungi ukona tari juice ukona tari coffee ukona tari kindu kingi kia magerania ni tondu akarere i thiini hani he kindu gitagwo favor no kindu kingi mundu wa ngai ya kwamba kirathimo kiria kingiretekirika ni favor thaa ici barothi ri tene wathio kauga ati negera Del Monte tondu ni kambuni yari na favor no thaa ici ri uthia ukauga ati turari nawe urandwara mukawa na haha no andika no ranjirie nyamu ira wandufundithagia kurira enda kunduta magero na kuheha etawo milk shake
milkshake wathi wandu ya milkshake ri yari atia waugire atia wanjuria urenda flavor wanjuria atia urenda flavor ireko no wanjuririe urenda strawberry chocolate strawberry vanilla and whatever thaici gutire kindu mundu arabatara gutire kambuni uraigwa mundu akiwanegera Delmonte kugo no ukona favor no riganire nginya ririo kagia mucamo o mundu othe akagwa na Pastor Ngaruiya ndimumenete no njigwa ngimwe ni ndiendete yogati no ino vanilla ndika no anyita Pastor Ngaruiya ri ni nyaboaga no riri no iyo nĩ ĩtagwo flavor. That is the what called flavor. Na nĩ ho ũrakora andũ arĩa mararuta wĩra twĩ gath ũgakora mũndũ ũyũ rĩ twarĩwo mũcara ũmwe no ũyũ rĩ nĩ maraiguana na boss yake no ũyũ matiraiguana na boss yake wathi kũgũra kĩndũ gĩgakũrega wathi rĩ bana sibesa ũrakora he kĩndũ kĩrakũrega tondũ rĩrĩ he kĩndũ ũraga thĩinĩ waku nĩ ũraga kĩndũ gĩtagwo flavor thĩinĩ waku na ndikũhe kĩndũ ũrabatara baruthi atĩ ona wathi tũgakomisi ndaiwe heka mucamo ndeaga niguo nduigwa mundu akiuga atiriri hena kaundu taru he pastor ya witu murata witu na ure wakorea Netherland ure wakuire Bishop Gideon na mathiko make ne Saturday magakorwo haria Menengai na ni muthuri wa unyitaga nginya hindi ya Hague no ahoyagira Uhuru kuria no ahoyagira president muthuri ucio angikohe muthuri urutite wira munene ni muthuri ucio no ni akihurukire Dithemba eno na twakiri nake kuo ngoda kuga atiriri niki kiratuma andu mamisi mundu ucio na ni akuite ni kindu gitagwo favor ti favor kuo no ukorwo na favor no ndo na kirathimo kia flavor nikitumaga andu mamisi micoke nĩ tondũ wa flavor kiri gĩtũmaga andũ mamisi mĩcoke kira tumĩte andũ mamisi president ũrĩa warĩ hau thutha nĩkĩ nĩ kĩndũ gĩeta ndũigua nginya andũ maugaga nĩ mendete speech yake nĩkĩ andũ mendete Moi Moi tuma mwendeire flavor kĩrĩa flavor ĩyo oka kauga akaria na ruga ĩrĩa kaũndũ kau aragia no ukorwo na favor ĩngĩthira wage flavor ũheagwo nginya marĩtwa ũtarĩ waigua gũkũ thĩ ĩno uringithanagio nginya na nyamu uringithanagio nginya na indo uringithanagio na indo iringi tondu flavor ni yaga thiini waku riu andu makuonaga hana kioro makuonaga hana ngiri makuonaga hana nyamu ire itagwo atia huko kana ire no anyita nyamu waga kehoe karikira irima ugo gweta ugo ni ho kaigagira irima herbo anyinire twina haria gweta atia na haria urorete Masinga Dam na hau ruini tuna sirwa GP uga we mucamo tathiraga mwitu tanogaga muheani uteiraga ngoro muranirio hinga Ngai witu kiria koragwo nakio ni mucamo ndari favor Ngai witu ndari favor mucamo Ngai witu ni mucamo akoragwo naguo na korwo favor ri andu mangitura kanitha-ini nuri tondu mucamo ni gwetho wethagwo niki andu mathiaga kumwetha hindi mathina moka Ngai witu akorwo na kindu gitagwo mucamo ni mucamo Biblia igwete atiriri taste God and you knew that he is good. Inasema ya kwamba shamai Ngai muigwe ni mwega shamai andu acio mainite rwimbo ruu ruothe marutite thiini wa the book of Proverbs na thiini wa ibuku ria Psalms ati shamai Ngai muigwe ni mwega angikoe kindu mundu wa Ngai urabatara mwaka uyu ni Ngai akohe mucamo niki gituma mundu endete mutumia na aturage ringaga nake athiaga ndurona mathai ura mathiaga mathai muthuri ari hau mutumia haha na mathai na gikuyu no guo ora gikuyu no arega ugu Nairobi ri no nginya mutware ndakore irwo no gicagi tuikarirwo gicagi ri igua ndugithiage ndigiokite my god mwa hori ukiario ku na ukana kefeo kia maguta na mwathi taoni imwe mwathi taoni imwe ukana kefeo kia maguta ndinde gukuonia baruthi atiriri mutumia na fefa akihika no fefa ri ndetora kire gituragia mukihiko ni kindu gitwa flavor mucamo wa mutumia ucio na munyite wega bona asife sana na nyitore damini mucamo wa mutumia ucio atiriri kana wa muthuri ucio ati niweteaga na mutumia ucio ne uraiguire ndauga atiriri uthaka wa atumia wikanwa ndukeyurage na kwithondeka na gwika atia na gwika maundu me mangi mundu rumendaga kuigua ciugo njega muno na kwirwa I'm very sorry ni Jehu atingire hogoci bethe ciugo njega ri ni ikuheaga taste ni kuheaga nginya ugetia na mundu ucio wiciragia ni kindu kai mutumia wa mundu na mubango wa kandori utofauti niki
hatire kigo gukora kihereta thongwa-ini gigoka gutu-ini o uria hana na kinando nando no anyita bona spesana nuri uria wakando ri kindu ararehe ni mucamo tondu riwe wakinya gwaku ri ni mwamenyeranire o uria twamenyeria yogurt kuria ararerio wega no ri kuria ni araheo vanilla akorio we darling you are very sorry we muno kari kiri ureciria niki ginya waruta thundo guku niki ginya urahinyara no kiuma njema ni ureciria muno ka ureciria muno no ri gwaku ri urakinya utaru gwacokio cukuru ukinya hwaini akoja witagwo ritwa riaku ko witagwo Ngaruiya we komithia hau na nginya nguno ne kuire no menye mundu wa nyumba maha gutinia mai na Kenya Power maugire thitima ino ti ciana iracoka rucio na ciana iracoka rucio no me tutinagwa kiratu no menye na group ndirihite wareherwo maundu maya mothe ri kiu nikio kiaga no ri ungiuka na ndinoka gugitara atumia no ne komera magie na mucamo tondu ndingi marigagwo niki arume amethaga mbona apokea siva sana na hani ndenda kuga atiriri niki gituma baruthi mutumia ahike ugetia nake ukeyambararia nake no athia ri ukambi kuona mundu ungi tondu he kindu kiraga flavor iria favor riu kinde mundu umeretha ni flavor iria iguaga andu makiuga kana riri uria we potiriaga thiko cia mbere sure nona we wa tene ona ni igua ringi akiuga na ni misaga muno dressing code yaku thiko cia mbere guku ni misa muno uria wathaithaga ni misa ni kiri utajihoragirigio uria wajihораgira ona ujaragiria wina ku thiini tondu he kindu kiagire nderira athuri ahunjia gwitu kanitha angikore kindu mugwetha mwaka uyu ni mucokie flavor. You make sure you restore the flavor that was in your marriages. The flavor ya mwari nayo unashirika. Ngai arotuteithia na ndikoe kindu baruthi ndiaruta mwaka uyu na ndirahoya Ngai ahe kindu gitagwo flavor thini wa muturire wakwa. Na hii ndio ombi na kilio cha moyo wangu ya kwamba Mungu atusaidie turejeshe flavor ya Ngai thini wa muturire witu. Undu ucio ungi kirathimo kiu kingitugirathimo gia kaigana gia kana. Kirathimo gia kana ni kindu gitagwo anointing maguta na maguta ndiaria ma mashufa ma ni makuruga erianto ni makuruga ki mumeta ndoi-ini no ndio ni okiruga handu urari na guku ino murekiragirwo maguta-ini yo etagwo ndo salad yeah no he kindu baruthi gitagwo anointing from above kira Jesu gutire mundu amuitiririe maguta no auga thini wa Luka 4:18 na 19 auga roho wa Ngai we iguru riakwa tondu ni anjitiriirie maguta no nya maguta ni kibaruthi maguta ni ari wigua mundu arakomenana ni arakwenda maguta ni magucagiriria andu maguta ni mo matumaga mundu agie na a certain glory thini wa muturire wake maguta ni mo matumaga ukinye makinya maiganona kana heo gitio kiganona thini wa muturire wako no nyita tawe handu ndionie kabisa handu murari ungirora andu aria marari hau ri tigana na maya ma kanitha he maguta ndiraria uhoro wamo no nyita maria ndiraria uhoro wamo maya ma kuhunjia botigana namo ndenda kuga atiriri o mundu wothe ni abataraga ihaka ria maguta Daudi augire atia haka maguta maria make ma murugano niki kiatuma maguta macio Daudi etagie tondu angikohe kindu mundu wa Ngai we na anointing ya Ngai time yako hako wa thithi nginya mundu aroraga ogwe he maundu igua atiriri okay eke ngwengera kanona ndukanyita uru he handu twari nawe na chairman na muratongi witu muratongi witu akiringa itheru augire atia we no tiga tutige itheru tondu twina muhunjia akiuga atiri Pastor Ngaruiya titahunjia ria ngerenda mukinyirire muno ngimurie ndenda kumenya ugire uguo niki Pastor Ngaruiya titahunjia ria ngi akiuga we utakire itheru we utakire okay there is uriaririe ngwenda kuga atiriri kindu gitagwo anointing of God na kiria turabatara muthenya wa umuthi ni kindu gitagwo maguta ma Ngai maguta ma Ngai ni meruagirira maguta ma Ngai ni mehotanagira maguta ma Ngai ni mometetagira momenewe kuguo ngiko ni wenda kirathimo gia gwetetagirwo nginya ni andu utoi ni urabatara maguta ma Ngai nigetha magutetere ni urabatara maguta ma Jehova mwakoyu nigetha magukue magukinyie baruthi haria utari wakinya thiini wa muturire waku niki gituma andu magweta muhunjie niki gituma andu materethe rurimi magweta reverend you remember how many people ona nie mwenyewe ngehunjia ndana gweta
na nä kå hunjia å kaigua atä rä må ndå nä agwätire å guo tondå må ndå Biblia yuga atä rä thä-inä wa Jeremia 1 kå mũhari wa 5 itanakåmba nda ya mamu wanyu rä nä ndakå no tanauma nda ya mamu wanyu rä nä ndagå cagå rä te kä u nä kä o ndä rauga maguta macio makwamå na gå cagå rwo na nä å menyaga nginya må ndå ä na rä tana rä a Ngai nä ageragä ra maå ndå mangä å taramenya nä ageragä ra tå mä rimå tå ndigana tå maå ndå tå ngä kå butwo wä ra kä matharau kå butwo nä andå ake a wä ra ugakora makoiga ire indo ugakora yani tå maå ndå tå rä ongeragä ra rä nä å menyaga må ndå å yå rä ena rä tana rä a Ngai na rä o rä tana rä a Ngai rä å kaga na maguta ma Ngai na koguo maguta nĩ ũrabatara maguta ma Ngai na ndinakwĩra maya ma cuba ndinakwĩra maya ma kanitha ma kĩrĩa nĩ ũrabatara wĩre Ngai atĩrĩ God restore your anointing ĩrĩa yarĩ igũrũ rĩako nĩ wagĩrĩire kwĩra Ngai cokia maguta marĩa marĩ thĩinĩ wako tondũ maguta nĩ mathiraga maguta nĩ meheraga maguta nĩ maniaragio nĩ kuo kũniũria ya maguta nĩ maniaragio andũ a Ngai ũgakora nĩ waniario ũndũ ũtoĩ naguo warĩkia kũniario rĩ kĩrĩa kĩingĩraga nĩ kũmeneka ũmenekaga na warĩkia kũmeneka na nĩkĩo andũ angĩ moragia atĩrĩrĩ roho ũyũ wa rejection na ndiarĩ naguo rĩ wanyumire kũ roho ũyũ wa kũmeneka na ndiarĩ naguo rĩ roho ũyũ wa kũrumwo nĩ ciana rĩ roho ũyũ wa kũnyararwo nĩ ciana ciakwa ndĩciarĩire rĩ waumire kũ na anointing barũthi yereheraga no ũkĩrumwo nĩ ciana ciaku ũgĩcinũrwo nĩ ciana ciaku ũkĩnyararwo nĩ ciana ciaku he kĩndũ gĩkoragwo kĩeherete kĩndũ gĩtagwo anointing na anointing yeheraga nĩ ũndũ wa maũndũ matatũ ũngĩgakinya handũ wĩrume we mwenyewe nĩkĩo Biblia yarĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverb kana thimo 6 ndũkanarie kiugo against yourself tondũ hĩndĩ ũkaria against yourself nĩ ũkahoteka na ciugo icio nĩ igakinyanĩra nĩ tarĩu wonyuĩte ndawa ya mbĩa nĩ gũkũraga kana ndĩgũkũraga niĩ ngĩkũrehera ndawa ya mbĩa no ũrege na no ũsensi na no uge Pastor Ngaruiya nĩkĩĩ gĩatũma he kĩndũ gĩkĩ na ndaheaga no we ũngĩkoroga ndawa ya mbĩa ũnyue ũkuaga kahora kana woe mũkwa wĩite ũitwo nĩ andũ nĩ ũgang'anaga no wakũita ũkuaga ũguo so ciugo cia kwĩruma nĩ irĩ hinya gũkĩra ciugo cia kũrumwo ndĩkana wanyita ũguo nĩkĩo Biblia yuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Proverb 18:20 yuga thimo 18 mweri wa 20 ya kwamba mũndũ nĩ akahũnio ciugo cia kanua kake koguo you are the product of your tongue koguo kĩu nĩkĩo kĩrutaga anointing ũkona nĩ wambi kũnyararwo nĩ aciari nĩ ciana na itiranyararaga ũkona nĩ wambi kũrumwo nĩ andũ na matirakũrumaga ũkona ona mũhunjia wothe ũngĩona acirika nĩ mambi gũkũruma tiga gũthiĩ kũmarũa nao tiga gwĩtara mĩcemanio ĩtarĩ na mũtwe atĩ kuja hapa ulisemaje you know I'm the boss here you know no ũngĩona acirika nĩ magũkĩrĩria thi wethe maguta harĩa maraitĩkĩire na wacoka maguta-inĩ ũkaigua andũ mauga atĩrĩ tiganai nake kwani si mwanadamu kama wale wengine tondũ we ndarĩaga ta andũ arĩa angĩ tondũ we arĩaga ũkaigua andũ mambi kwaria ũru we ũrĩaga matu-inĩ nake akarĩa maĩ mahiũ tondũ maguta nĩ macoka nĩ mambi gwĩtetera na nĩ ũndĩra andũ a Ngai nĩgetha Ngai agũtetere nginya wĩra-inĩ nginya kũrĩa na andũ matige kũingĩra kũingĩria ndĩrona ũrĩa marandĩka ndĩritho mũno bauga he mũndũ agire favor ya Ngai ũkanja ũyũ hega testi nauga nĩka ũguo rĩu akĩandĩka by the way kwĩ mũndũ ũngĩaga bũrũri twĩna example nyingĩ ya maũndũ by the way ona ndigũririkanaga ũndũ ũcio by the way kinya anointing kũrĩ andũ yehereire kũrĩ andũ anointing yehereire but they are still there marĩa okuo marĩa no marĩa anointing yehereire imagine kĩrĩa gĩkĩehera grace ĩkĩehera ĩrĩa wathiaga barũthi ũkĩra andũ othe hallelujah othe makauga amen Ukira ona wathi mucemanio mokiraga na itema inukite magũtigĩra kĩrĩa ona thikũ ici ndũigagwo haha mbere no ikarĩ harĩa thutha ndai na thĩna nĩ igwo na kũu thutha ũndũ na favor ĩkĩehera atĩ rĩu atĩ tarĩu no uge atĩ tarona Kenya hĩndĩ ya Moi andũ maumĩraga kũgeithia Moi no thaa ici he mũndũ ũngĩmĩra kuona president ona ahĩtũkaga rĩ ũtige mawĩra maku ndiuga atĩ tondũ wa situation ĩrĩa ĩkuo hinga jamu hanini Bwana asifiwe sana. Na favor yehera kĩndũ kĩrĩa ngomethaga nĩ anointing. Koguo warĩkia kũgĩa na favor mũndũ wa Ngai, Ngai akũhe anointing. Anointing nĩ ĩtetagĩra, anointing nĩ yaragĩrĩria, anointing nĩyo ĩgũtetagĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na nĩ ngwarĩria nginya hunjia Ngai. Ũngĩona anointing nĩ yathira, abotige kũrũa na ashirika, abotige kũrũa na andũ, coka magomana-inĩ ma njĩra. No harĩa wamonoreirie, thiĩ me hau, matigũthiĩte kũraihu. Wamoya
Ukuigwa the same ashirika gwaku kanitha-ini ni mauga uyu ni muhunjia witu ni ukuigwa andu anyu a family mauga no uyu niwe mwaria witu wa mucii uyu niwe mundu witu wa family uyu niwe turabatara family ruthi undu ucio ungi wa gatano ni kindu gitagwo prosperity ni kiri na gikuyu ni guthegea kana ni gutherema kana ni gutherema angikorwo mwaka uyu Ngai agutume uthereme thiini wa ritwa ria Jesu faruthi ona kungika uguo uingire handu utari na ngari na niwe wititwo uhunjie ma no urege kweheri no wiro eterere muhunjia ura roka ni aroka ni wabatara gutherema wire Ngai mwaka uyu ta muini wa rwimbo raugie moko makwa ni malathime kire ndihutagia gigekati gigatherema angikuhe kindu urabatara mwaka uyu ni gutherema handu ha gutindika mabaruthi last year urendagia mbembe ikonia rimwe no muthi mwaka uyu wa 2025 wendie mbembe ikonia rimwe no we thiini wa ritwa ria Jesu tondu wambia gutherema nginya ni ukwambia gucererwo ni andu utoi wambia gutherema taru ndio arata ni ona andu acio na mundu ni aratherema uraga arata mundu aria aracera na ukamenya kana ni maratherema kana matiratherema ungiona arata ni mathirathira ni ugakora ni wageria kwirora he kindu gutherema kurehera thiini wa muturire wako ngomoka kwa Ayubu thiini wa Ayubu imwe kurutia mwari wa mugwanja wa ithathatu hindi Ngai orithie ngoma umako akiuga nyuma korandaranda haha na kuria thi akiurio ni wona ndungata yakwa njihoke kuta Ayubu augire ndakwihokete tuhu ni tondu ni umurigiceirie no kamutheremia no gatheremia mahiu make ndakuhoera mwaka uyu Ngai akwe prosperity Ngai akwe gutherema Ngai akwe guthegea Ngai akwe kuramata thiini wa muturire wako tondu baruthi ungitura na wira na nduraguteithia uture na studio teno ndiraguteithia nduratherema nuni urabatara undu uria wothe ureka uthereme thiini wa muturire wako nita muiritu uria ukoragwo kure US witagwo Shiro na ni ndona mathaa makore guthira marathi Shiro oka nendirikana ajitire haria mwemuto ajita mwemuto akinjira atiriri dad nataka ukuje unifungulie duka ndahunjitie horo wa to become a thinker and become a man of faith Shiro manari na ciringi igana Shiro agithia akigura thoroko na ndio ndaranjira thoroko na akigura spinach na ni atuthikiriria ni mucambiki witu by the way ni die hard waku wa Faruthi TV na akigura nyeni rondo tuiganona ni ngioka na tugioka nake hau twahe tukaha petrol station ya mwe mutori ni wanjiria rugamira ha dad ndenda nduka ngiona hatiri rugecia no ngarakiguria maguta petrol station ya toto na yatuika bara kehau gaceke na hau niho aigite akiingira mahutini akiruta ikonia rari hau na wanduthi andu anduthi nao ni angi matienda kuona kanyamu kana gacanga kaskado ni ndaco no koguo to nginya hunjia ria ndakuite ndameriete twathi kuhingura supermarket no Shiro aigire ikonia riu hau thi akiiga nyeni icio na ni atuthikiriria nginya thaa ici ona thaa ici ndira na nyeni cia kenyeji na kure US akinya hau ri twa dedicate ri ciarä irå ndo cia 10 koguo ciarä kenda no agithia na murata waku ri ndiaumako bwana apokee sifa sana twarikia kuhoya andu anduthi magioka makirigwo niki turahoera ikonia ngwiciria na atahana muganga no mnyaga konia koneka ni ka muganga na tunyeni tutahanda tunana hau na akiritigia ciringi 10 hau atene cia sacrifice twarikia ku dedicate ingi muri Shiro akijora tuhunjiria about the faith Shiro no wale wa mbere kwandika kule Kitusuru ninauza mboga za kienyeji na whatever Shiro agurie pick up agurie ngari mbere yakwa wow tondu Ngai ni amwegwite faith a prosperity agidedicate pick up yake niguo cokire agugiuka koncerete andu akimarugira akimarehera nyeni ni arugaga nioka agateithia andu nyeni cia managu na kinaki but finally ariki uguo niguo family imwe yamuri atiri sisi tunaenda wapi US can we go together not kwandikira invitation uguo niguo Shiro athire US up to date tondu Ngai namwaire kindu Ngai ndaroraga utonga Ngai ndakuroraga muko waku igana atia no kiri urabatara ni kirathimo kia ko prosper tondu Ngai Faruthi ni andu igana oi mane rutaneri ona he mundu akiria kinjira atiriri ni ona he mundu we ui na ndikumugweta nduri wakora mundu mana ma idea akauma na kambuni ikoyo ni mundu ungi akauma na kiundu kingi akauma na kiundu kingi nyimbo ciake iti prosperaga ujia wake ndo prosperaga muturire wake biashara ciake angikoye kindu mundu wa Ngai urabatara this year the year 2025 ni spiritual to prosper kirathimo gia ko prosper tondu ku prosper Faruthi ni kirathimo ni igana merutanagirio tukona muthenya ni igana metungumithanagia Faruthi
nĩ igana metungumithanagia ona utuika mundu mwende aiguira kione turabatara koera Kalonzo akoretwo thirikari nyingi na gutire indo ciake tuona igitarwo no cia Mudavadi ni gakinya bilioni cigana ona ni hau ni horiga gwatire na ndiuga ati ndari na prosper no ni uronaga atire baruthi mundu uyu tungimwika atia nigetha ahote ku prosper thiini wa muturire wake mundu uyu tungimukinyithia makinya maigana atia ahote ku prosper tondu ku prosper ni kirathimo ni andu igana mega baruthi amwe magurite migunda angini makite angini mahotete guiga biashara no kwiwi kuna thire mbere ya membere thina wake ti kurumwa rumitu kiria gite ni kirathimo gia ku prosper na ugira andu othe ri biblia yuga atiri Potiphar ari mutongoria wa bari ya Egyptian nginya riria Joseph aingirire gwake niguo arathimirwo ni tondu wa Joseph kuguo ni kuri andu makoragwo makuite kirathimo gia ku prosper ni kuri andu makoragwo makuite kirathimo ti andu othe wagiririe gwita biashara yaku makohoere by the way baruthi ti andu othe mangikohoera biashara prosper no yeah not all people ona nijiraga shirika gwitu ni test tondu hata ukohera biashara ethire no ru nwagiririe korwo atiri ni ndahoera uyu ni agacira ni ndahoera aya taru mweri wa 10 na wa 10 no mwe gwitu kanitha-ini andu aria marageire twadedicatire ngari cigana 17 in one kumanda mana kore Germany na ndokira ngimera uria Ngai anjira na ndiuga uguo na kindu kingi ati kwegana Ngai andekere ndenda kuonia andu atiriri ni kuri andu me grace umakorwo na blessing of prosperity na kuguo ri mundu wothe ni arabatara mwaka uyu wire Ngai ndikwenda mwaka uyu wikare ta miaka eri ingi ndakuhoya o kirathimo kimwe tu o kirathimo gia prosperity ti andu othe me kirathimo gia prosperity ti andu othe me mundu utari kirathimo gia prosperity acokanagiria mbeca agure mugunda akagura dem no anyita okathi ukagura ng'ombe no mia aguria ng'ombe ore meka njira na muguri wothe wa ng'ombe na ni ngumwira umuthi because ndekete business management no ngera ngurehera certificate ni ngurehera hindu ndeka business management ri andu aguria ng'ombe ri urona ng'ombe igura guhoini acha igura gori roshine tena utuko hetida yake heo mai mashube ugiukira roshine igana ndarafu igana wane kuwa ne mai mathiaga uguo inoraguia na mai macumbe no tukomwe riu ukimekuwa uga waku kuwa freshen igikinya gwaku rucini ruru ungi ugiukira ugambu ehana mutikai ni mutikai nginya ina ng'ombe unit yo na waingi ari riu ukoraga atiri ungikundu na prosperity wathi kugura ng'ombe gura mutikai wathi kugura ngari moratu nyori ungi mathina urehe gwaku muci igoke ekaria nguku ekaria mburi ekaria kila kindu in the family ni urabatara ukona kindu gitagwo prosperity thiini wa muturire waku na ngikoya kindu urabatara kuhoya Ngai ira Ngai God mwaka uyu ndakuhoya prosperity tondu nginya uthomithagia ciana ikaraga mathomo nduri wona ciana taru nie ni nona thimu ici ciothe rahura ni ndore ciana cukuru na ti ciakona ndie maithe na manyina no igugicoka cukuru no ari akwa ringi ingiuga thomithie ri ni koraga mararega koguo gutire na prosperity bana asifiwe sana. Amen. Kia mwisho ngetiria tondu cima ithathatu kia mwisho gitagwo authority. Kindu gitagwo authority. Authority baruthi angikohe kindu urabatara mundu wothe wa Ngai authority ti gukuma andu ni waingira haha tukamenya baruthi ni ingira twibange 1 2 3 4 5 authority ti gukuma andu na ti kuruma andu authority yaingira thiini waku neno niyo twagitegia bururi-ini witu tondu ko twina authority Moi ari na kindu gitagwo authority Uhuru ari na kindu gitagwo authority he is a good man he is a humble man but things zina happen ungikoro ero boranyineire ndimere akiro ranyineire no ajira ritora itho wa ciko ndemethio ore wahurukire rajanga muthuri ari bata athimoraga ciana ikagia gunyire anga mundu rumene kienyo kia Ngai nigo ranyinagira muthenya ungi no anyita okay aragia horo wa authority aro inaga atia kweli uri uranyineire matirakuona uri uranyineire na hani ruira wate kweli mundu rume ari bata athimuraga ciana ikagia ki gunyiriri kweli mundu rume neki ne kienyo kia Ngai koguo ni uruwi no arikara hari aranjiraga so ngona atiriri no authority yo ndika no ekorereire kwanyu baba anyu ingira ti kuingira aguthithia ngiti mugethara mugathi kwibanga igathira mugathi kwibanga kwina lesson yeguthiana ukona ikombe ni cieherio na ndari mundu agutha na ndanauga ni ngutema mundu guku na ndanauga ni agwika ati iyo ni authority ndiari iguru riayo authority mundu wa Ngai ati gutiri mundu gakuhuthira uru authority ni wakire ugo kauga ati na ndaria umuthi
wariria family yanyu makauga na nima barothi ni aria wathi kwanyu mucie waria andu makauga umuthi mucemanio ndungihingwo fulani atahoithĩtie mucemanio ndungihingwo fulani atarĩtie ati barothi utangithie mucemanio kwanyu mucie wa family ucio ti mucemanio tondu kiu nikio mundu abataraga kindu gitagwo authority, and it is my prayer today Ngai witũ akohe kindu gitagwo authority ati gutiga ngicemanio ugutariho ati ikundi ciothe nginya kanitha barothi wakinya kanitha-inĩ gukerwo atiriri haha he kindu turabatara ndika thoria John producer agitira kanitha kana ni kuoneka he mundu wa atira angĩkorwo atire mundu woneka atira nduri authority ti hari position ire ha mbere kuri ndu bauga atiri na barothi ni mwega na kina na undu fulani na uguo niguo ndakohera Ngai akohe irathimo ici thathatu uyu mwaka wa 2025 barothi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ aya Ngai mũtikĩrathimwo nĩ Ngai na Ngai witũ amuhe irathimo ici ithathatu na irathimo ici ithathatu he mũndũ ũranjĩra gũtirĩ mũndũ wa gũtwandĩkĩra we nyita icio ciothe wewe matina nyita ni ndaga cinyita ciothe he mũndũ ũtananyita kwanja nĩ mũratagu Esther ndananyita kĩndũ Esther arauga atĩ akorera kĩndũ kĩretwo na no kiu ndananyita authority twambiri na grace ya Ngai na grace tuoka favor tuoka kĩndũ gĩtagwo atĩa anointing tuoka kindu gitagwo atia kiria na gutherema prosperity coka twathi authority na twarikire na authority good student wewe no tuike mwarimu mwega na koguo Sara bugu no mandikira au kana magi Ngai ndaguthaitha uhe irathimo ici ciothe mundu wa Ngai wakorwo na irathimo ici ciothe gutire mwarabu agakoruma makira makauga uyu twamuingata ni twathira ni makumenya kwina irathimo kwao muci ni kuri na gikeno kwa muci ndore he muiritu mwe na muiritu cio ni ndathimire muno muiritu cio etagwo Veronica andikirwo handu andikirwo miaka ino araikara na mutumia ucio ndia mutumia ucio akihuruka family yo magiikara thi makiurania mwana utonge mwikati tondu ndari atuhitiria ndari ekati maroya maramutwara college ya gutwika ndagitari kuko ni kuonania mwana uyu ri ari na kindu gitagwo authority no authority etumaga atiri maundu magacire ena prosperity ena grace ya Ngai na kuko ngikohe kindu mundu wa Ngai urabatara nginya kuko ri UAE uyo tari document urabatara maundu maya uyo urenda kumbuka nja wa bururi urabatara document irathimo ici uyo urenda gutherema biashara kanitha-ini ikuria maundu mothe ici there are 6 master key of the year 2025 na tukihingura mwaka ndarekererio tugio wa Ngai ndarekereria grace ene ya Ngai toria Ngai atoraga muoyo irathimo ici thathatu cioke mutorere-ini waku na Ngai atume kugie na kiambiriria ni twarathira mwaka wa 2025 thiini wa ritwa ria Jesu gaturume ka uthingu rabona mayata maganda yetebena mazoka yata andu maneyuria niki marabatara Ngai miaka gathira miaka kahetoka mahinda makahetoka uyu Ngai ndaguthaitha ndukareke mwaka uyu umahetoke Jehova Ngai torio toraga muoyo ndarekereria grace yaku ndarekereria utugi waku igoria miturire yao igoria mawira mao mwaka uyu wothe Jehova kuma Januari nginya December ni ndarekereria favor yaku Ngai etwarane hamwe nao thiini wa ritwa ria Jesu ni ndamawira favor ikorwo hamwe nao thiini wa mawabici kuria guothe mari ingiraga kuria mothe mari ikaraga thiini wa ritwa ria Jesu uyu Ngai wakwa ni ndamawira anointing yaku uke iguru riao Jehova tondu maguta maku Jehova it break the yokes of God na yo Biblia ikauga matuangaga macoki na magakagwa arwaru makahona ndaria maguta maya maku iguru ria andu aku Jehova nigetha Ngai mutura muoyo magie na kwendeka na gwitikirika thiini wa ritwa ria Jesu undu ucio ngi ndamahora prosperity utume mathereme utume mathege Jehova toria Ngai uturaga muoyo mwathani ni ndaguthaitha aria menja wa bũrũri na gũkũ bũrũri ni ndaguthaitha atungatĩri othe na kanitha wa Kristo haria hothe wa Roma na aria othe maratwĩrorera ni ndamahoera Jehova gũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu undu wa mũico mwathani ni ndaguthaitha tuhe authority thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tugie
gwika maundu mothe gutire mahinya magatuikarira gutire ngai gatutoria gutire magongona magatutoria gutire ciugo igatutoria tondu authority yaku Mwathani iritwaranaga hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani kwĩ mweri ũyũ Jehova na kwĩ mũthenya ũyũ nĩ tondũ wa Barũthi TV ona nĩ ndamĩhoera Jehova na aruti othe a wĩra Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Irathimo ici ithathatũ kwĩ mwambĩrĩria na aruti othe ake a wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu itakũriganĩrwo nĩ kanitha wa Kristo na kanitha wa gĩtengere wa Kingdom Seekers God ona arĩa othe warũma thĩinĩ wa Kenya. Nĩ ndariaga irathimo ici ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani aya maumagarire magĩthiĩ bũrũri wa kũraya Jehova magĩetha green pasture magĩetha kũgacĩra. Amwe nĩ marenda kũhika mwaka ũyũ, angĩ nĩ marenda kũhikania mwaka ũyũ, angĩ nĩ marenda ciana, angĩ nĩ marenda mĩgũnda, angĩ nĩ marenda gwaka, angĩ nĩ marenda biashara, angĩ nĩ marenda kwĩhanda, angĩ nĩ marenda Jehova kuona wĩra ũrĩa manatungata mabũrũri macio. Ndamahoera irathimo ici. Ngai aromwehereria kĩeha mwaka ũyũ, Ngai aromwehereria maithori mwaka ũyũ, Ngai aromwehereria gĩconoko mwaka ũyũ, Ngai aromwehereria ruo mwaka ũyũ, Ngai aromwehereria gũcamba mwaka ũyũ, Ngai aromwehereria gũkĩrĩrwo mwaka ũyũ, Ngai aromwehereria hathara mwaka ũyũ, Ngai aromwehereria kũmeneka mwaka ũyũ, Ngai aromwehereria magigi mwaka ũyũ, Ngai aromwehereria ruo mwaka ũyũ, aromwehereria ndwari cia mĩthemba yothe na mĩrimũ ya mĩthemba yothe, aromwehereria mwaka ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Naguo mwaka ũyũ mwĩtĩkĩrĩke na irathimo ici twaria ithathatũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũmũthĩ nĩ twambararia kĩgongona kĩrĩa gĩgũtũkua mwaka ũyũ wa 2025 na cio irathimo ici ciothe citume thutha. Naguo ũhotani wa Ngai ũkorwo hamwe na ithuĩ na bamĩrĩ citũ na maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. And amen. Well, thank you so much. Mwereri wa Barũthi wa Thayũ TV o hamwe na timu nene mũno makĩria ĩtongoretio nĩ Waka Nyambu. Thank you mũno makĩria wa Mbui wa Kamiras, Regina David, asante sana. Blessed Lucy, thank you. Mũndũ gĩtũmĩre wa Njiko, Tabitha Kariuki, Jagesi Libe, andũ ta Joyce Paul na Gladys Maina, Joyce Magiri, Anjoguda mwana gũkũ, Nino na ke mũciĩ Zafenath Pane na ke gũkũ, Alice wa Gĩthĩnjĩ ndamwona, Seattle Videography, mũndũ gĩtũmĩre Gogi Skora Kariuki, hena Eunice Chege wa Moyorinburg na mũndũ gĩtũmĩre thank you Magi WW, asante sana. Rose Waithaka, thank you. Na mũndũ gwĩtwo Agoido Ngorecho, we have Gesho Lucy, Sijambi na Mire Gogi na ikoye mugeni by the way ugeitheke muno ndo na marito mageni and Lynn, thank you so much. Thank you muno makiria Sarah Mbogua, asante sana. Daughter of Zion, thank you. Akore timu na yothe Shiko Kafiria, thank you muno makiria murata witu muno na Regina David wa mbere gwire pole tamaka undu uria bane Regina maginya ni ndagatite kandi ya guka ku kwanyu ya guthie yetagwo ndigane Dubai Mall yetagwo ndariganirwo ndaginya na kandi iyo koguo tuoranirwo na Regina hani atithia njeteire mall iho Regina ndukamake kundu kuu nigucoka ni kwega ni kwega muno Dubai ni kundu kwega muno Dubai ni kwega kirathimo ndokenire na madam gwito actually madam wetu na nina kwitagwo Esther ekiri atiriri Esther ti mundu mwega na hanini kai madam ni mundu mwega na hanini na mwaka mweru yagu nega kandi kau nigetha Regina etekiete ndena kandi ka nyamu ciitagwo metro kandi ga niko taigirie na tumegithi twako na niko ndari njuke na ku kwanyu nako mundu gwitho Regina ndeu ri twona na Esther tulo ginya mbica wamenya kwaja kule ni andole ni advance tu farafara cioni ta cirungu uginya kamugithi roera rungu mara ikoro karungu kugo mara mu fara iguru mukaigera rungu aba ina kuuthi riu tuigira ri kune gutumegithi tukirorio kundu ona ku ndeira oku tuikaraga tuitwo kundu kwina irio cia Kenya ni kuona ngima ngikena muno tondu ndarite chapo ina biribiri muno asoce jina biribiri in fact indo ciothe kuanga ni biribiri riu ndathi ndona ngima ri ngiriganirwo
Oh man. Ngikora Kenya ingi muno na kuu. Na kundu gukiri we na andu ingi. Kundu kwega we. Riu anga ndathiaga mathaa magithirira na kuu Esther gitoiga. Regina witore. Riu no ahetirie Regina niwe kana Esther. Esther. Esther riu atashaka Regina ate amwire sorry. Regina ngorego tu ara ndirwo nake. Regina ndugakimake. Next time nĩ njũĩ nĩ tũkonana. Na aria angĩ othe tũterire ndũĩ tũtihotaga kuga tũkiuma gũkũ nĩ tũkotuga tũkiuma gũkũ nĩ ĩkorwo easier kũhota kũmwalat nĩgetha mwĩbange tuonane ndũĩ nao andũ na gũkũ nĩ magĩthũkire na gũkũ nĩ andũ mathũkire magara tondũ mũndũ enda kũinamĩrĩra ũgacoka hata gũkora maharĩirie kandi ya deportation ũkinye wĩrĩtwo hũndũka yehe mwarĩ wa ithe witũ ũrekirwo ngoma arumire guku akinya Osiato maracokio aranyitwo na aikio thĩinĩ anina thikũ 11 acokio airport ya Kenya. Very unfortunate. Anyway, ukindekera muno mwari wa ithe witũ na ba Pastor Ngaruiya ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũkĩruta offering nĩyo ĩ house kĩrĩrĩ-inĩ yaku 0710 18200 0710 18200. Thank you muno Shix Kapienga, Monica, Pauline Wajiro. Koguo Regina David ndina gaka koguo nĩ kuona ndiroka na gaka nĩko ngahũthĩra gũka na kukwanyu. Nĩ ũracoka tũracoka rĩ? Nĩko ngahũthĩra gũka na kukwanyu ndakinya. Nĩ gakoro kaigĩte kĩrĩti. Metro card. Nĩ gakoro nĩ Metro card ndame ya Trump. Trump tũhiũkaga kũu. Gogo to megithite hina to thie ihenya atiriri Kenya ndece itwakigirwo nyamuteo ithu Kenya to kari twakire ndahageri kurora tukamurutira photocopy tumegitha tu tungioka Nairobi iri ndarigirwo na ndamakire ngirigwo niki kitwakire no ni sawa nigetha twageta tukamake tondũ ona ũngĩkĩrora migithi ya kũu ri menya nigetha twageta tu no tũmorie Nairobi. By the way, no tucenjirie riu no twakire kũrĩa concert center. Ito riu eko ha hena rami. Ucoke riu ri rami ori hiu hena gate. Uingire ucoke na thi. Uthii kwereka mugithi riu. Riu gũkũ gwitũ ri. Riu gĩtũ kũmona barabara ga already. Ema ndegeri kũrwa riri. Tondũ nĩ tũrigicĩirie Nairobi nĩ tũtũnge access. Nĩ tũtũnge access mugithi ucio. Ungĩkĩra hatirĩ anga no twĩkire atirĩrĩ tuthondeke Jogoo Road no na bara ĩno neno tuthondekere gatagatĩ tondũ tuingĩ tukorwo twĩka tuthi tugereire gatagatĩ ka bara acha no ngerie iguru expressway abidwegera iguru ule kana the wa express kugura kwa expressway ira niko the wa expressway ni kihari ni maciuma makorogetwo maigano ongerigithania kũrĩa na gwitũ rĩ nginya no nĩ twithutha tũrabatara indo ici ithathatũ mwaka ũyũ tũngĩbatara icio rĩ tũngĩciana nĩ ũguo. Thank you much. So namba ya Pastor Ngaruiya ni 0710 18200 0710 18200 na ndakenia muno nginya nĩ bathi ciaku bathi ti nyingĩ wow na nginya cia ngorofa na handu hanu wega muma na kumuoka mugatwira na kuguria kuhana yaguturegera kundu kuu bururi ucio ni muthakama ni mwega ndakeni ni kuri guthakara na kwagira riu wagagira wina mbeca bururi ucio wina taste ni mwega no wagagira wina mbeca by the way mbeca le wina flavor no flavor ino irateithio ni kindu gitagwo prosperity irateithio ni prosperity ndukakire mundu endie mugunda thina kuu thambi kumucangira online ainuke Kenya. Very unfortunate. Yeah. He kaundu baruthi urandikire na andu gutunywo mbeca ni agent ndina andu magana maingi muno muno mamerie ni makumatwara nja wa bururi koru muno ngai no maiguira tha maririkane yeah korito muno ori ure twiro tongigika no githire muthuri wetagwo Mr. Peter Maina. Wow. CEO wa Korea Maryland. Aguci no amunyita guoko mugikira bara. Kiria githari. Riu Korea rutita guku. Guku riu ni ahota kuigira handu hothe. Riu Korea. Korea ni ehokete.
Rĩu kandi ta ici rĩ, nĩ ndĩramuonagia ũrĩa mũndũ ataga. Etha gandĩkĩtwo iguĩte akora hatirĩ. Na ngĩona nĩ iramũtanga ngĩona kende ndĩmũgatĩre. Kũndũ kũingĩ rĩ. Oye. Tuge nĩ ndamũteithia tondũ rĩu kũrĩa bũrũri. Ona kĩrĩa ndamũiguaga. No rĩu ũkona mbeca nĩ ũmũikaragĩra mũno. Rĩu athiaga kerwo ndira buci kona ndora. Ngamenya rĩu nĩ aritũhĩrwo ngakĩmũteithĩrĩria. No rĩu ndĩrakena nĩ tũrathianga ũguo rĩu by the time tũrahiũka kũngĩ nĩ ũkorwo amenya ũhoro wa conversion ya kĩrĩa ya currency. Kumbe ũcinarĩire? Watu rĩu nĩ mũbiribiri rĩu kũu indo icio nyingĩ rĩ maiguithanagia nacio. Wega wake nĩ athiĩte Zanzibar no mia Zanzibar aigagĩrĩrwo mũcere thani mbeca nĩ akauga atĩ nĩ ararĩra tondũ amenyerete gwaka Buddha. Kũrĩa ndete thĩna ĩ ekaragaro ndĩkũhe gatũmire rire mũno agĩrĩirwo gũkua kabagara ũndũ gatũmire rire mũno nĩ karagaro ndĩkũhe itarĩ kũhera rĩara-inĩ eka mistake yekire not a mistake. No kaundu ga kawaida. We. Ni ndio ndatũkia mũtigire kũ. Oye. Ndakamake. Kabiru kaya reheirwo ri. Kuici kuingi kuona mengi. Akari gwa thiriri. Kagundo rudiri. Tofauti ya gũkũ na kange. Nĩ gũkũhicio twehera rĩara-inĩ. Rĩu Joyce Poro nĩ twĩ karibu kũrĩa Vatican City. Nĩ kũrĩa kwa Pope. Mũga na pastor hĩndĩ wengi. Pastor andamenyire nginya tũgĩthiĩ. Gũcokire kĩũndũ bani. Ando gũcoka Regina. No Mr. Maina nĩ arĩ kĩũndũ kĩu kĩnjende anjĩra athiĩ handũ ndagũcoka rĩngĩ. Rĩu ngwĩciria ndĩra passport yake kona mĩhũri mĩingĩ ya bũrũri ũmwe. Kĩndũ gĩkĩ nĩ mũthĩnagia mũno. Tondũ ũkĩthiĩ gwĩ passport ya Regina rĩ. Ona ina mĩhũri ya kũndũ kũmwe. Rĩu ndendaga ũguo. Ya Regina ũrenda kuga no ya Dubai tu. Ĩni. Nĩ handũ angĩkĩrĩte. Ihũrĩte mĩhũri ya Dubai na Kenya. Na thĩna wa Kenya ũkoragwo wĩ black and white. Ũkoragwo wa black. Gatura yango. Ugandole gali no ngai no muhoga ku. Rĩu tũkũrĩkĩria hau. Thank you so much nĩ gũcagũra gũtwĩrorera. Na nĩtwacokereria officially mwaka wa 2025. Koguo stay tuned. Tuko hapa sasa. Amen. So God bless you so much. Kuma mweri 13 farodhi twina mahoya ma prayer and fasting. Maria tukarikia mweri 2. Join us. Onoko wĩnja wa bũrũri. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmũrathima na nĩ akũmeka maũndũ mega. Ũmũthĩ ũtukũ nĩguo tũrakĩraunchi mahoya marĩa tũrameta global. Ngũmaraunchi ũtukũ wa ũmũthĩ turenda kũ raise 1 million intercessor thĩinĩ wa thĩ ng'ima. Koguo ũmũthĩ twĩna andũ arĩa turenda gwamba gũikara thĩ nao na tũgeri kũgucia andũ arĩa othe. Koguo twamũtũmĩra link ĩyo, you can join us. Nothing else but we are raising a 1 million intercessor in the whole world. Nigetha nona rĩu China nĩ marahingire. Nĩ marahingire. Maikarirwo nĩ mpox mũno. Ona ti mpox karetwo rĩrĩ. Karetwo gatũ. Tika mpox nĩ kahorerire. Karetwo karetwo. Karutĩte kũu karetwo rĩrĩ. Karetwo na kari HMPV. Na wacera wa kũrĩa China meko. Karetwo human metapneumovirus. My God. Na karetwo karathiĩ. It is a virus causing flu-like symptoms. It is spreading rapidly in China and mimics COVID-19, contributing to an ongoing public health challenge. The outbreak comes at a time when respiratory illness are on the rise, especially during the winter months. But China faces another COVID-like virus. All you need to know about the it's safe to travel. No, very careful. Mehoga muno. Yes. Na kwatuka imo cia dalili cia mũrimũ ũyũ nĩ fever, kuhaya, sore throat, shortness of breath. It can also lead to pneumonia, especially in severe cases. It's COVID-like
Is the COVID like? Na ndũngĩhoya Ngai ndwagĩthereme Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. tondũ nĩ tũĩ ũrĩa COVID yekire thĩ. Yatũbirie. Kambuni iria ciothe cia mahũa ciahingirwo Naivasha. Mĩkawa ĩrĩa yahingirwo. Na andũ maingĩ magĩkua. Na andũ aingĩ mũno magĩkua. Waiguaga ng'ania nĩ arakuire ũguo nĩkĩ nĩ corona. Nĩguo ararĩ na hinya. Imagine. Rĩu anyway ndiagĩcagũraga but all the same ona kũrĩa hunjia bado makuire ndia COVID mũno nginya arĩa kwanja cio nĩ akũrĩa gwitũ mũciĩ makuire orĩa othe maceranĩire. That is it. Makuire ũguo nginya baba icio ũngĩ witũ nĩ gũthiĩ athiaga twathiaga kũmuona karaũ tũmũcũthagĩrĩrie harĩa kũrĩ but God is so faithful nĩ akĩhonire no yangĩre makĩhurũkia no Ngai nĩ akũgitĩra bũrũri witũ ona arĩa menjaga bũrũri Ngai akĩmagitĩre na akĩmeke maũndũ mega na mahotane. Andiogu nĩ atwĩta kũrĩa UK. Thank you mũno. Nĩ tũgũka. God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega. Bye bye. Thank you. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta ya thakara no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terazo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terazo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terazo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.